Karibu sana mwiroreri thiini wa Kikuyu Star TV goko tugikiuga ni kukwanja ta ya ruriri rumero rwa Kikuyu Star TV ri aharo katakati ka Martha Mwihangi Hinga o hamwe na Muigai wa Njoroge no githiete na mbere gwikorwo igiekanite ta mwaki wa githaka mweri-ini wa Mugaa na thutha wa gwikiona ati mundu uwikinite Martha Mwihangi Hinga ni aragikorwo akianika Muigai wa Njoroge na aragikiuga ati agikoragwo na atumia 8 na twana 24 thutha wa Martha Mwihangi Hinga gwikorwo akiumburite ndeto ino ri Muigai wa Njoroge nake ni aragithire na mbere na aragikorwo akimucokeria na marakara maingi muno haria arakimwandikire arakimuria atiriri hari ciana icio 24 na iria ingi utowiri ni hari wonire mutarukire muhutu kana utathomaga maraya maya makanua kai utangigia hakiri thata ino nake mundu ugutwo Martha Mwihangi Hinga ndanagikorwo akimuigaiga kona ati arakiugire ati wa ndumaine ucokagerio o ndumaine aragithie na mbere na aragicokeria Muigai wa Njoroge arakimuria atiriri Ngai Mwathani wamenyire ndi thata naki na ndukire wahe mbegu ucio ni Martha Mwihangi Hinga akimucokeria Muigai wa Njoroge haria Muigai wa Njoroge aragikoragwo akiuria Martha Mwihangi Hinga ati tondu akiugire ati Muigai wa Njoroge akiri na ciana 24 na atumia 8 riu koguo Muigai wa Njoroge arakimuria atiriri Martha Mwihangi Hinga kuri ciana ici 24 na iria ingi utakiuwiri hari ciana ukiguite itigithomaga kana hakiri iria cigitarukiirwo kana hakiri aria makihutite na oho Muigai wa Njoroge aragikorwo akimuikia kiugo arakimwita maraya makanua na arakimwira atiriri kai utangikigia hakiri thata ino nake Martha Mwihangi Hinga korwo akimuria atiriri wakinjita thata Muigai wa Njoroge na ndukiri wahe mbegu wakimenyirie atia koguo iyo ni haranio kana ni bitika kana ni gicanjama kiria gikiri gatagati ka Muigai wa Njoroge o hamwe na Martha Mwihangi Hinga uria agikoragwo muhiuhia wa cai kuria nyenda-ini cia ukinyaniria we wite mwiroreri wa Kikuyu Star TV ri ngagikuria ni uretikia uhoro uyu wa Martha Mwihangi Hinga wigie Muigai wa Njoroge gukorwo akiri na ciana 24 na atumia 8 njandikira haria thiini wa comment section gina kahinda kangiri guko ni kwa Kikuyu Star TV.